Anabii kana arathi. Anabii nĩ a thĩinĩ wa Bibilia. Mũnabii nĩ mũndũ ũrĩa waragĩria andũ na ũma wa Ngai. Thĩinĩ wa Bibilia, anabii makoragwo marĩ andũ a gũthomithania na kũmenyithia andũ ũma wa Ngai. Maũndũ-inĩ marĩa makoragwo namo, na nĩ amamenyithagia ona ũgurũri wa matukũ marĩa merekeire gũka. Tũngĩrora gwĩtwo kwa Isaia kwa mũhiano, nĩ aragĩria andũ ũhoro wa kũhutia marĩa marĩ kuo na marĩa merekeire gũka. Nĩ aragia na ũmĩrĩru na akaregana na andũ arĩa marĩ na maũndũ moru. Isaia 1:4. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ inyuĩ rũrĩrĩ rwĩhia-ĩ, andũ maritũhĩirwo nĩ mehia, kĩruka kĩa ekinaĩ ona gĩa ciana nemi, nĩgũkorwo nĩmũtiganĩirie Mwathani, mũkamenereria ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na mũkamũhutatĩra o biũ. Na nĩ amonagia wega ũrĩa kũrĩhana thutha-inĩ. Isaia 25:8. Na nokuo akaaninĩra gĩkuũ gĩtoorie tene na tene. Mwathani Ngai nĩakagiria mothiũ mothe maithori na athengerie andũ ake gĩconoko kĩrĩa maconoretwo nakĩo thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ Mwathani woiga ũguo. Anabii nĩmakoragwo na wĩra wa kũruta na wĩhokeku na wĩtĩkio makĩaria kiugo kĩa Ngai kũrĩ andũ ake. Nĩo mahũthĩkaga gũtongoria rũrĩrĩ rwa Isiraeli na kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai na kũrũgamia arũmĩrĩri a kanitha. Nyũmba ya Ngai yakĩtwo na mũthingi wa arutwo na anabii na Jesũ we mwene arĩ ihiga rĩa koine. Aefeso 2:20. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa wakirwo nĩ atũmwo na anabii, nake Jesũ Kristo we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Anabii arĩa magwetetwo Bibilia-inĩ nĩ 133, na thĩinĩ wao 16 nĩ atumia. Kuongerera aya nĩ gwakoragwo na athuuri 70 atongoria a Isiraeli. Ndari 11:25. Nake Mwathani agĩikũrũka itu-inĩ akĩmwarĩria, akĩruta roho mwerũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa, akĩwĩkĩra thĩinĩ wa atongoria acio 70. Rĩrĩa roho atoonyire thĩinĩ wao, makĩambĩrĩria kũratha mohoro kwa ihinda inini. Na anabii angĩ 100 arĩa mahonokirio nĩ Obadia thĩinĩ wa Thamaki wa mbere 18:4. Ningĩ nĩwe wahonokirie anabii 100 hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Mwathani. Obadia amahithire kũndũ ngurunga-inĩ marĩ ikundi 2 cia andũ 50, akamaheaga irio na maaĩ. Mũnabii wa mbere nĩ Aburahamu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 20:7. Rĩu gĩcokia mũtumia ũyũ kũrĩ mũthuriwe. Mũthuri ũcio nĩ mũnabii na nĩ egũkũhoera nĩgetha ndũgakue. No waga kũmũcokia, ngũkwĩra atĩ we nĩ ũgũkua hamwe na andũ aku othe. Ngai nĩ onanĩtie kũrĩ Aburahamu maita maingĩ. Jakubu na Jusufu, ciana cia mũhĩrĩga wa Aburahamu, erĩ nĩ maarĩ na irooto ikoniĩ ũrĩa gũgatuĩka na no mataranĩirio na anabii. Musa etagwo mũndũ wa Ngai na nĩ onagwo mũnabii mũnene. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 34:10. Na rĩrĩ, kũu Isiraeli gũtianacoka kuoneka mũnabii ũngĩ ta Musa, ũrĩa waranagĩria na Mwathani ũthiũ gwa ũthiũ. Joshua na aingĩ a atirĩrĩri bũrũri matũmĩkaga ta anabii, na wa Mũisiraeli Samueli, ũrĩa waiguire agĩtwo nĩ Ngai e kamwana kanini. Samueli wa mbere 3:4. Mwathani agĩtana atĩrĩ, Samueli, Samueli, nake agĩcokia atĩrĩ, ĩĩ niĩ ũ haha. Thutha-inĩ nĩwe waitĩrĩirie Daudi maguta, ũrĩa watũmĩkire ena maũndũ merĩ, eta mũthamaki na mũnabii wa Isiraeli. Mahinda ma Elija na Elisha nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ marĩa maathagwo nĩ Ngai mageke, na nĩ ma ũrutani ũrĩa moigaga nĩ wonekaga. Mathayo 3:1-2. Matukũ-inĩ o macio, Johana Mũbatithania agĩũka werũ-inĩ wa kũu Judea akĩhunjagia akiugaga atĩrĩ, mwĩrirei mehia manyu tondũ ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Jesũ we mwene okire eta mũnabii, mũtũmwo, mũthamaki, arĩ Mesaya na akĩhingia maandĩko marĩa me ibuku-inĩ rĩrĩa ikũrũ. Kanitha wa tene nĩ warĩ na anabii, kwa mũhiano Anania nĩ aheirwo ndũmĩrĩri ya mũtũmwo Paũlũ ũrĩa ũgũũka. Thĩinĩ wa Atũmwo 9:10-19. Na rĩrĩ,
Kũu Damascus kwarĩ na mũrutwo wetagwo Anania. Mwathani akĩmwarĩria na njĩra ya kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Anania. Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ niĩ ũ haha Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo nũngarũ, ũtoonye nyũmba ya Judasi, ũrie mũndũ wa kuuma Tariso wĩtagwo Saũlũ. Nĩ kũhoya arahoya, na nĩonete thĩinĩ wa kĩoneki mũndũ ũgwĩtwo Anania agĩtoonya nyũmba akĩmũigĩrĩra moko nĩgetha ahote gũcoka kuona. No Anania agĩcookia atĩrĩ, Mwathani, nĩnjiguĩte ũhoro wa mũndũ ũcio kuuma kũrĩ andũ aingĩ na maũndũ mothe mooru marĩa ekĩte andũ aku thĩinĩ wa Jerusalemu. Rĩu aheetwo ũhoti nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene oke gũkũ anyiite arĩa othe magũthathaiyagia. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, wee thiĩ, amu mũndũ ũcio nĩwe thuurĩte andungate, atũme rĩĩtwa rĩakwa rĩmenyeke kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na athamaki na andũ a Isiraeli. Nĩngũmuonia atĩ no mũhaka athĩĩnio nĩ ũndũ wakwa. Nake Anania agĩgĩthiĩ agĩtoonya nyũmba akĩigĩrĩra Saũlũ moko, akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wa Mwathani Jesũ ũrĩa ũrakuumĩrĩire ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩũka nĩwe andũma nĩgetha ũcooke kuona na ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Na ihinda o rĩu tũnyamũ tũhaana ngaracũ tũkiuma maitho-inĩ make tũkĩgũa thĩ, nake akĩhota kuona rĩngĩ. Nake agĩũkĩra akĩbatithio na akĩrĩa irio akĩgĩa na hinya. Atũmwo 29 nĩgwetete aarĩ ana a Filipo arĩa maarĩ arathi. Rekei tũthome tũigue. Atũmwo 29, nake arĩ na airĩtu ana mataarĩ ahiku, nao nĩ maarathaga mohoro. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Akorinithio wa mbere 12 yothe nginya 14 nĩĩraria ũhoro ũyũ. Marigĩrĩrio-inĩ ma maũndũ aira eerĩ na makaaria kuuma Jerusalemu nĩo magooka maarie ũhoro ũyũ na makaaria kuuma Jerusalemu. Kũguũrĩrio 11 ũthome yothe. Mahinda maingĩ arathi arĩa Ngai atũmaga nĩmanyũrũragio na ndũmĩrĩri ĩrĩa menayo ĩkaaga gũthikĩrĩrio. Isaia nĩaririe ũhoro wa andũ a kwao akiuga atĩrĩrĩ, Isaia wa mbere 30:9-10. Ũyũ nĩ mũingĩ mũremi na nĩ ciana itũmagĩra maheeni. Nĩ ciana itaregaga kũigua mataaro ma Mwathani. Ciĩraga arathi atĩrĩ, tigai gũtũrathĩra. Mũtigatũrathĩre maũndũ marĩa makoniĩ ũthingu. Tũrathagĩrei o maũndũ marĩa mangĩtũkenia, o maũndũ ma matũhũhũ. Jesũ nĩarĩrĩire Jerusalemu itũũra rĩa kwao nĩ ũndũ wa arĩa Ngai atũmaga kuo makooragwo. Na ona kũrĩ o ũguo, ti andũ othe arĩa maaragia na thiomi makarehe ndũmĩrĩri makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai. Bibilia nĩĩratũkania twĩmenyerere arutani a maheeni arĩa mokaga kwĩra andũ atĩ o mena ndũmĩrĩri kuuma kũrĩ Mwathani, no o nĩ maheeni makoragwo namo. Mũthamaki Ahabu aarĩ na andũ ta aya 400, andũ a maheeni arĩa aigĩte nĩguo mamwĩrage ũrĩa endaga kũigua. Timotheo wa mbere 4:3. Andũ acio nĩo marutanaga atĩ ti wega kũhikania na kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe, no rĩrĩ, irio ciothe ciombirwo nĩ Ngai nĩguo thutha wa gũcokeria Ngai ngatho andũ arĩa metĩkĩtie macirĩĩage. Bibilia ĩrĩa njerũ nĩtũreerwo twĩgitĩre mũno ũhoro wa arutani a maheeni. Jesũ arutanaga, mwĩhũgagei arutani a maheeni. Mathayo 7:15. Mwĩmenyagĩrĩrei anabii a maheeni arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mahaana ta ng'ondu, no na kũu thĩinĩ mahaana o ta njũũi. Na akiuga mũico-inĩ anabii na arutani a watho a maheeni nĩmakoneka. Mathayo 24:24. Nĩamu mesia a maheeni na anabii a maheeni nĩmakoneka, nao maringe ciama makĩenda kũhĩtithia o na arĩa athuure a Ngai, korwo no kũhoteke. Andũ nĩmakaheenio nĩ arutani a maũrutani ma kũheenania thĩ yothe. Kũguũrĩrio 20:10. Nayo ngoma ĩrĩa yamaheenetie ĩgĩikio icua-inĩ rĩa mwaki na ũbiriti, rĩrĩa nyamũ ĩrĩa yarĩ hamwe na mũnabii ũrĩa wa maheeni, nao magatũũra maherithagio ũtukũ na mũthenya nginya tene na tene.
Kwĩrigĩrĩria kũhenio no mũhaka. Johana wa mbere 4:1. Endwa akwa, tigagai gwĩtĩkagia andũ othe arĩa moigaga atĩ mena roho. Mwambagai kũmarora wega mũmenye kana roho ũrĩa menaguo umĩte kũrĩ Ngai, nĩamu anabii aingĩ a maheni nĩmathiĩte thĩ yothe. Mũrutani wa watho wa Ngai ũrĩa wĩna ũma no mũhaka erutanĩrie mũno kwaragia ma. Ndakanagerie kũhĩngĩca maandĩko ta ũrĩa maguũranĩirio. Mũrutani mwega ekuuga ta ũrĩa mũnabii Mika oigire mbere ya gũcemania na Ahabu. Ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 18:13. No Mikaya akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Mwathani atũũraga muoyo-rĩ, ũrĩa wothe Ngai wakwa ekũnjĩĩra, noguo nguuga. Mũthikĩrĩria, rathimwo mũno nĩ Ngai ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ. Thayũ, thayũ, thayũ.